Ndemu ya Thiba iria yarugũririo ni President Uhuru Kenyatta niguo guteithia muingi wa Kirinyaga na makiria arimi a muceere. Amwe aria maikaraga hakuhi na ndemu ino ni moigite ni mateithikite na njira ya kuona mawira na kwirugamirira miturire-ini. Cemania na Lucy wa wira uria warutaga wira wa gutuma njuiri no riria waaki wa ndemu ino wanjiriirie agitiganiria wira ucio akingirira wira wa mukawa. Guka kuria ni matuteithagia muno tondu tariu tumbise na mbere tutirari mbise no thina uria munene riu ubo ni ucu riu akanjo na erothi gutethi na ungi na ningi turavoya mabe andu wira andu mingi nigu nithio tuvote kugia na customer nyingi. Ndemu ino wona yateithia Thira ni tugutetheka tondu arimi ma muceere ni megukorwo makirima muceere mwingi na thio tuvote gukorwo tukiona muceere na mbei iria yagirire. No to wa wira tu ni amu icere-ini ritu biceria turakorana nayo ni ya aikari aria makite nyumba cia gukomborithia andu aria marutaga wira ndemu-ini ino. No ona gukiri uguo ni kuri na andu aria moimaga kaunti-ini itiganite guka gwetha wira ndemu-ini ino. Icere-ini ritu turacemania na mwaniki Mwathi uria umite mwena wa mbere kaunti-ini ya Embu. Kwa ihinda ria mieri 6 Mwathi arokaga kihingo-ini kia ndemu ino oro muthenya kuona kana ni muoe na akora ti muoe agakira mwena uria ungi wa barabara guikara tuhiga-ini hamwe na angi take aria mokaga gwetha wira uyu. Na ndingira umu andu maguku kuringana uria maokaga magitwa maria metwairwe ni ngavana wa guku ati ni 70% andu a moko ni maguku anakorwo ochimani akore ni wa guku tutianegwa uru nundu akwari ogu aririe no ningi andu aria mena technical knowledge makoragwa me aba meterere monekane mekwandikwa na engi makoyagwa lakini mono andu mavuragirwa thimu. Makinya manini kuma ndemu-ini ino turakora Patrick Muriithi ari mihango-ini ya kurimira mimera yake guku Muriithi agaitika gutariria kieha giake gukorwo mugunda wake uhakanite na ndemu ino na gukorwo niguo wa mwisho. Twina uru wa ndemu ino tondu njirani ya ndemu tondu baruti ni kuburwa na thimiti ukathirwa mwena wa kianda ni turona kwina atari nyingi muno tondu twina nginya ciana aba tutingibota gwitiria thina ucio. Ni tukona thina muno ndemu ino ya bingwa maai yabata gutua tutwarithwe ya Mwea na kuu. Arugamiriri anene a waaki wa ndemu ino aria matanenda kuonekana kamera-ini moigite marahuthira mutaratara uria wagiriire kwandikana mawira. Riu aikari marahoya atongoria aria mathurite gicigo-ini giki maingirire niguo gutigirira ni mateithikana mawira na guthikiriria kiriro kiao. Niki andu maria meguku makoni na project ino ihona ta 70% kuringana na thirikari yugite etiri andu aikari ma kuu niki kurwa tukonaga angi no makuta percentage nene gukira inyue aikari ma kuu riu no twenda guthererio. Ni mwirigiriro wa aikari a guku ati waaki wa ndemu ya Thiba wathira to aikari a Mwea tu mariteithikaga na njira ya kurima muceere ni amu nao ni mariteithikaga. Ngiribotera Inooro TV kuma ndemu-ini ya Thiba kombo-ini kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Masi wadia wa Muriithi.